Nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ
wake ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona gũgĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai na Jehova witũ, twĩnyitĩte hĩndĩ ciothe, ona makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na kũgomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbataire nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maramu maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha inyuothe tũrĩ haha tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai wa igũrũ. Nĩtuge ũũ: Ithe witũ ũrĩ hinya wothe, na ningĩ wĩra mũno, nĩ kũrĩkia twĩtĩkie njĩra yaku, tũgatungata kũrĩ ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩrĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ ituĩka andũ itarwarĩte. No rĩu Mwathani, twĩiguĩre tha, ithuĩ eria anyamarĩku, Ngai igĩrĩra arĩa mekũgũra mehia mao, arĩa maherere ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werire ũhoro wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩra mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma tũthuura ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Amen. Nĩtuge igũrũ rĩa Mwathani Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũrĩ mũthigĩrĩru cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ, o ta ũrĩa tũtuaga arĩa matwĩragia, na ndũgatũtware mathĩĩna-inĩ, no ũtũhonokie tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra inyuĩ citũ, na tũruga twitũ tũonanie kũgocwo gwaku. Ngai nĩ wa gũtũhonokia, Mwathani nĩ wa gũtũteithia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa watariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtarĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Karai thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku rĩa Samueli wa mbere, Samueli wa mbere kwambĩrĩria Samueli wa mbere 3 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginya 15. Na nĩ ngũthoma: Na gũgĩkinya atĩrĩ, andũ ake makinya Zikilagi mũthenya wa ĩtatũ-rĩ, Amaleki magĩkorwo matharĩkĩte mwena wa gũthini ona Zikilagi, na makahũra Zikilagi, makarĩcina na mwaki, na magataha atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo, iria nene, na matioragire mũndũ ona ũmwe. No nĩmamagwatire mĩgwate magĩthiĩra. Na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyire itũũra rĩu rĩao-rĩ, magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki, nao atumia ao na ariũ ao ona airĩtu ao magatahwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake magĩkĩanĩrĩra makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Nao atumia a Daudi erĩ, Ahinoamu ũrĩa Mũjezireli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli, marĩ atahe. Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩire kũmũhũũra na mahiga nyuguto, nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaiguĩte kĩeha mũno, mũndũ o mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ, Daudi nĩeyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake.
Daudi agĩkĩra Abiatharu mũthĩnjĩri-Ngai mũrũ wa Ahimeleku atĩrĩ, ta ndehera ebodi haha. Nake Abiatharu agĩgĩtwara ebodi ĩyo hau harĩ Daudi. Nake Daudi agĩgĩtuĩria ũhoro wa Jehova, agĩkĩũria atĩrĩ, ingĩrũmĩrĩra mbũtũ ĩyo ya athigari na ihenya-rĩ, ndamĩkinyĩra? Agĩgĩcokia atĩrĩ, mĩrũmĩrĩre, nĩ ũndũ ndũrĩ hingo ũtekũmĩkinyĩra, na ndwaga gũcokithia kĩrĩa gĩothe gĩtahe. Tondũ ũcio Daudi agĩgĩthiĩ we mwene na andũ arĩa 600 marĩ hamwe nake, magĩkinya karũũĩ ka Besori. Naho hau hagĩikara arĩa matigĩtwo thutha. No Daudi agĩteng'era na ihenya mena andũ 400, nĩ ũndũ acio angĩ 200 morĩtwo nĩ hinya makaremwo nĩ kũringa karũũĩ ka Besori, nĩ matigirwo ho. Nao magĩgĩkora Mũmisiri kũu gĩthaka-inĩ, makĩmũtwarĩra Daudi na makĩmũhe irio akĩrĩa. Ningĩ makĩmũhe maĩ ma kũnyua, magĩcoka makĩmũhe kĩenyũ kĩa ngũmba ya ngũyũ na imanjĩka 2 cia thabibũ nyũmũ. Na arĩkia gũcirĩa-rĩ, roho wake ũkĩmũcokerera, nĩ ũndũ ndarĩte irio kana akanyua maĩ ona akĩra mĩthenya 3 na matukũ 3. Nake Daudi agĩkĩmũũria atĩrĩ, wĩ waũ na umĩte kũ? Agĩkiuga atĩrĩ, ndĩ mwanake Mũmisiri na ndĩ ndungata ya Mũamaleki, na mwathi wakwa andigire ndarwara ta mĩthenya 3 ĩthirĩte. Nĩ gũtharĩka twatharĩkire mwena wa gũthini wa Akerethi, ona wa Juda, ona mwena wa gũthini wa Kalebu, ningĩ tũgĩgĩcina Zikilagi na mwaki. Nake Daudi akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũkũnjikũrũkĩria ũnginyie harĩ mbũtũ ĩyo ya athigari? Nake akiuga atĩrĩ, na mwĩhĩtwa ũkĩgwetaga Ngai, uge atĩ ndũnjũraga kana ũneane moko-inĩ ma mwathi wakwa, na nĩngũgũkinyia harĩ mbũtũ ĩyo ya athigari. Nĩmwandĩkĩra ndĩrĩ gũkinya hau. Number 323, Zeru Akalimani. 323.
ede tuikai adu awikaga uhoro uria mwiguite na mutigatuike o akuiguaga mutekwika mukihenagia inyue amule mundu o wothe ungituika muigua uhoro na timwikire ahanaine na mundu ukwirora uthio uria aciarirwo naguo na gicicio nigukorwo ekwirora agathie akariganirwo o rimwe ni uria egutari no mundu uria ucũthagĩrĩria watho uria mwagĩrĩru agakorwo ti mũndũ wa kũigua akariganĩrwo nĩ mũndũ ũrĩa ũwĩkaga mũndũ ũcio nĩakarathimĩrwo maũndũ marĩa ekaga Mwathani arathime ũcio ũcio. Turugame ithuothe tũrorete mũthako wa Kristo tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai nĩ mwene hinya wothe, Mũũmbi wa igũrũ na thĩ, agetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, waambire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akĩhaica igũrũ, na nĩaigire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe, nĩakoima kũu, oke gũgwaciria arĩa memuoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, arokanĩra na Mũtheru Mũgatoleki, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũhĩrwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani agaikara na inyuĩ. Na aikare na ngoro yaku. Tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Kristo Mwathani tũiguĩre tha. Tũhoe na ihoya rĩa Mwathani Ithe witũ wĩ igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete, nĩwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũtũmĩre cia gũtũigana, na tũtũhe mĩthiĩre maitũ, o ta ũrĩa twatwĩ arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware mathĩĩna-inĩ, no ũtũhonokie tũhonokagia ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania nĩ rathima athani aitũ. Tũthikagĩrĩrie ũndũ wa ciaku rĩrĩa tũgũkũhoya, Kumbĩra na ũthingu ndungata ciaku. na ũkenie andũ aku athuure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima athamaki aku, Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũteithania no we Ngai, Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. na ndũkareke Roho waku ũmenye kũrĩ ithuĩ. Rekei tũhoe Ngai atũhe thayũ wake. Ngai wetu nĩ mũgĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũgũtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũhoe Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre mũthenya ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ o ũrĩkũ mũthenya ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa wee ũrĩenda, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Mwathani agocwo. Kwamba gũkinyia gũcokora kwa rũciinĩ hau, nĩ kũũria praise and worship moke, nĩgetha ũrĩa ũkũhoya ahoere president na ahoere bũrũri na ahoere kanitha. Praise and worship. Nĩ kũmũũria tũkĩina tũine wega, tondũ nyĩmbo cia Ngai nĩ igongona rĩrĩ muoyo. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Tuhũrĩre Mwathani.
Amen.
Tukiingia tukiwa kutina mbele kutuka, atukawa kutina mbele kutuka sababu ya mambo moja kuteja wao moja. Dei wao poli vito na kaya mano de. Dia na mbele kwa dia kaya. All the politicians to mahera mo ko ni magumuha ni mo kana motora moyo to kebenya ate we gaino we ko tagwa na bishige ko na goros ya mo dani nega shigo ni mani ko la gai mo dani mo kasika ka sia ko le ha ka hera ni no ko ro ni to gai I de de na ni tora batani ni ko mo dani I de mo dani ne ga tora batani ni ko mai ni mau ni o mo dani gai o ta ro tora ga mo dani mo ni lo ha na ga dai dan berota kebanyakan orang tadi kai muatan itu pola pamresi jika mereka mati dalam mau bermainnya makin nanti doa muatan karena biasa sekat kasih aku dia kai nemen koreta hidai dari muatan juga dah usaha dari pamresi jika doa perlu itu nanti kita kai when you are out of the kagachina on a hari hatari china ketika betul betul juga dah siap ujian muatan Untuk kemudian aku mau provide na all the need King of glory. Jehovah God when hawale na siya Israeli. Niya katro ko na tinyo awero Jehovah. Na ile mo ni where video yo tore mo ni we tore ta just come on and take charge King of glory. O kana we washidi where yo Jehovah. Thank you Maria kwa Yesu Kristo. Mwadani wewe ora tuerate kona kirema kana au kidogo yote mwadani ukakuradi mana. Kila nimedu kata siaku, lazima ado aku, lazima ado oke ya makwe hokele. Ali ya makwe taka na makwe tere mwata ni mwote wao mwote. Kule ambali pembeni wao ni mito Jehova. Lazima ado aku muruku ili leda. Netrani na bere papa moya kana motora moya. Gopo moya na kutai na ona ni wakani na aku mwote rukai. Toke kana adu kata siaku mwata ni. Ali ya mesha gori no kamedo tukata ini wangu. God in way mau mana kira during this harsh time of King of glory. Then it will throw away then you are to Jesus Christ. Remember you are servant of King of glory. The church all of by able to guide you kana siakuela mwadani. Otumika mwadani wako maprovide Jehovah. Otumika wako kama nao mwadani. Otumika wako matukana na roho wako modern mwadani. Oya waka kira dukata siakuinya kai. Niku matika wako hide Mwadani, makikini try na pera kumahoya gai. Let there be revival in their hearts, in their spirit, O King of glory, as they continue serving you, O Master Father. Gai mabutukate tamatanga butukate rin Jehovah. Na bihoke ko gai, na wakenda pera aku Mwadani, negata kumona worship you kasi aku kusokerera. We continue committing hands, O God. Tokia chirina awa chitikon, O King of glory. Father God, all the members of this church, O Jehovah Master, we commit them unto your able hands, O Jehovah Father. Towe kuhoya Mwadani, tonio towe na mabataro maito kai, tonio towe Mwadani na kujihero kuito, tonio imani Mwadani tukera Jehovah. Matiko makumara tuwera ona neto kugera mukuru wetu mata yage ku Jehovah. You shall be with us, O King of glory.
where we dance, oh Jehovah Master. Remember each and every member of this church, O King of Glory. More so as you remember the church elders, O Jehovah Father. Gai tekera komeka wega, koma yoreria wega waku, koma yoreria hinya waku Jehova. Mwathani mwega kumatongoria, nigetha kanitha wetuke wa gũgakinya harĩa wĩrĩtwo kinye Jehova. Gĩtũrathime ithuothe twĩ service-inĩ ĩno mũthenya ũyũ Ngai. Ona arĩa othe mangĩkorwo magĩtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa mĩtambo Ngai. Baba mwega na mũtũũra muoyo, nĩ ũtũũĩ na marĩtwa maitũ, nĩũĩ maũndũ mothe tũragerera. Just remember us and visit us at our very point of our need, O King of Glory. Come and have your way in our lives. We need to see you, O Jehovah. Nĩ tũrabatara gũkuona, nĩ tũrabatara gũtwarana nawe, nĩ tũrabatara Mwathani Ngai ĩtĩkĩra gũtũcerera o ũmwe witũ, nĩ ũndũ Mwathani gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wee Ngai, harĩa hothe wathiaga wekaga wega, tũcerere o ũmwe witũ. For this we pray in Jesus' mighty name. Thank you, Mama Kalita, and you can put it out. So they can't do Ikalaka, mutu mwalina chuko kwa yale ya kanisa yone ukukata na service yote ane kolia tuliyoka ndani mbele kumwitikira moke ile na tawasha kaina mungu wewe kuinde kuina tuliyoka ndani mbele mungu kutikira moke nigeka kidewe kai Yeah.
Karedi emang dari sendiri. Namu puramoy gamana ni Yesu Kristo. Ore kitu bere yangu kwa usafiri gano ni doa isijesi siara mwe dugata siaku aya maimete madari maku na mali kwa maku mwadani na makara isijesi au siani komi ndini wa kiogona yako gai mwega turake mahayana moko-ini maku tukihoya gukinyarira kwa mali kwa macio maku mwadani ate mwadani kumira ciana ngithini wa miturire yao ciana cia ndwari Jehova ciana cia mici na maundu maria mangĩ mothe marehaga nĩ ũrĩa mũũru mwathani wĩtĩkĩre kũmagitagĩra mahinda-inĩ mothe mwathani we nowe ugĩte atĩ nĩ ũkũhingũra ndirica ciaku cia igũrũ ũmaurĩrie irathimo ciaku nginya mage ha gũciga Ngai gĩtĩkĩre gwĩka ũguo igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao na tũhoya ũguo wegethera ũtũringi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tana iko kigo kia Ngai nguria athuri nĩtĩkĩre kũrehe matega maya na harĩa thutha nguria kanitha nĩtĩkĩre kũrehe nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na wake arĩa mũrĩ kuo tũkĩrai nĩgetha tũrehe. Tuli makirehaga matega mao umuthi taguo tweroria athuri a kanitha na atongoria services ciothe na umuthi nĩ maugire matikũhunjia tu na kanua matikũhunjia tu kana mũndũ oke mũtekwĩrwo ahoerwo arakwĩrwo athiĩ na wega no mekũhunjia nginya na indo ciao na nĩkĩo tũrona makĩrehe indo icio. Kima ini dia kau maki apa? Kaya torati mata, kari nama wiramai so, alaknya dewarai so, aku sekarang ada, menjadi kaya torati. Thank you. Akhirnya atau isi mana ni mereka ini muno sieko dia hono. Kalau kayaknya mana di mereka nak ikut dinar berko mana di mana. Nanti juga mungkin dinar berko kita berlawan kayaknya dinar berko mana di mana. Nah, pokoknya mau okay. Oh, ni mama ni pernah dinar berko so kerjaan ni doa juga tak isi siangku. Si tetewe ini waktu. Okamenta hidayah mereka tu dia akan ditamai. Kaya turang menyatakan niyo mo ina parito mao niyo mo ina papataro mao na mo ada niyo niyo mamanya na grosio na niyo pa mahewina de niyo ayo bayangu te turang ke mete ke niya mo ero magitina brego tugana to pa mete niyo wenga aku mo ada ni de ke gai makana tu ke ako no ga mai ke utira na mo ada ni te ka ko matina mau bini mau de mari ka ha mana pa meres siao mo ada ni o mahana me ni me haka na ko me ka ga pa hidini ke mo de ido sila siomare na Ngai ikiruta wĩra waku na ikĩruta cia kũgaĩra andũ arĩa mabataire Mwathani twahoya gĩkorwo irathimĩtwo wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you. Ngai amũrathime. Kanitha arĩa me gũkũ na arĩa matarĩ gũkũ wĩra mũnene mũno ũrutagwo ona makĩria mũno kwarera nĩgetha maũndũ ma kanitha matikahĩngĩcane. Ũguo rĩu gũthiĩ na mbere na
tũhoere, ithuĩ nĩtũrĩmũhoerera. Na rĩu nĩtwakinya hĩndĩ ya kuuga kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũreheirwo nĩ Pius, na tũkĩharĩria nĩgetha tũkũmũria mũhingũre ngoro cianyu nĩgetha mũhe Ngai kamweke nĩgetha mwarĩrie. Tũkũrũgama tũine rwĩmbo Ngai mũnene na mũtugi. Rĩu tũtwetwo hau nĩgetha tũine kiugo kĩa Ngai. Rũgamai. Mwathani nĩnjũĩ atĩ we nĩ Ngai. Nĩtũĩ atĩ we wĩ Ngai. Tũrĩte kanitha Mwathani. Na gũtirĩ ũndũ o na ũmwe Mwathani ũngĩkorwo. Tũikanagĩria nduma-inĩ Ngai. Ũtũikanagĩria maaĩ-inĩ Jehova. Ũtũikanagĩria werũ-inĩ na mathĩna marĩa tũrĩ namo. Ũgĩtũkinyĩria ũteithio. Hĩndĩ ĩrĩa haritũ kwaria na ithuĩ Ngai. Ĩtĩkĩrage gũtũteithia Mwathani tũhingũre ngoro citũ Mwathani. Nĩgetha Ngai witũ tũhote gũkũmenya ta Ngai ũrĩa ũtahotagwo. Nĩgetha tũhote gũkũmenya ta Ngai ũrĩa mwene hinya wothe Ngai. Nĩgetha tũhote gũkũmenya ta Ngai ũyũ tũhonagia Ngai witũ. Harĩria ngoro citũ Ngai. Harĩria ngoro citũ twakũthaitha. Tũciĩkĩre hinya Ngai. Nĩgetha tũhote Mwathani gũtooria Mwathani. Kristo Mwathani arogoocwo na mũteithĩri ũguo ciando twaithĩrie mĩthikĩ. Njĩtagwo Pius Mũgeni na Jesu Kristo nĩ mũrata wakwa. Mwathani nĩahonoketie, nĩamenyereire na haha nginyĩte Gota ciana ici cireiria atĩ nĩ Ngai ũrari mwena wakwa, atĩ nĩ Ngai ũgogotanĩire na akandũĩrĩra nĩndikinyĩte haha. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega na mũthenya wa kĩrathimo mũno, na ona ngwenda kuoya mweke ũyũ still nyambe njokerie athuri a kanitha ngatho nĩ gwĩtĩkĩra
challenge ira turaheirwo ni diocese ni bishop witu aho twakoria service ciere amwe especially kwa nate ni twagiriye kandi njagiriye ino anyabura ira twakoria githomo giki mu mutwe kabishimothe ni muradi tuge yokerie chidikono witu gado muno Steve gutuhe pulpit yake thank God ni chidikono witu usiana mundu wedete yosi atalia muno just ya tadi turali na sero turali hase no turali na community ya kanisa adani amuradu na mukera ni tukia kwa na pulpit no na hivi umuthi gwenda twarie uhoro wa kwihe hinya thini wa mwathani Bwana asifiwe sana. Na kidogo ni kuga encourage yourself. Era para todos que me querete na kitabu. Encourage yourself. Kwihe hinya. Hallelujah. Mwathani arogoco. Na kwambĩrĩria na ciugo twathomero wega mũno nĩ Peter iria ci thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu. Na nĩ ciugo njega mũno cirikoni witũ aratũĩria ũhoro wa ibuku rĩa Jakubu. Na Mwathani no arakiruta wĩra niĩ ngĩthoma ũguo na ndĩraririkanaga rĩrĩa ngoragwo kuma kamũhari ka 22 Mwathani arogocwo. Jakubu araria ũhoro wa kũigua kiugo kĩa Ngai na ti kũigua tu tondũ nĩ twamenyerire kũigua. Mwathani arogocwo. Niĩ kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũka Sunday school ĩrĩa yarĩ harĩa na harĩa ngwĩciria nĩ njiguĩte kiugo kĩa Ngai miaka mingi muno akuhe miaka 3/4 ya miaka ĩrĩa ndĩ nayo na ngatungata na ngakorwo Ngai-inĩ kuma Sunday school tũgĩkĩrĩra ngiri-inĩ ciugo gũka weekdays tũkĩragĩra gũkũ ũguo tuona thũngũ kũrĩa kamwenda tondũ nĩkuo tũkĩrereirwo twĩna Peter na andũ arĩa tũkĩrereirwo gũkũ tũgoka ihenya tũkagĩra gũkũ ngiri-inĩ tũgoka gũkũ tũgakora thũngũ tũkaheo kwiti tũkaheo Mwathani arogocwo. Nĩ tuokaga Sunday school na tugathomithio wega na nĩ tũgĩthomete tũgĩthiĩ yuthi tũgĩthoma yuthi na tũkĩigua wega tũgĩtungata Mwathani na rĩu nĩ ithuĩ na andũ nĩ tũmenyeraga andũ nĩ tũrĩ mũtugo ũcio wa kũmenyerana mũno ona andũ arĩa tũraikarania nĩ mũrona mĩciĩ-inĩ ũrĩa kũraikara na mathĩna marĩa maingĩ me mĩciĩ-inĩ bado nĩ ũndũ wa ũguo wa kũmenyera Peter tondũ wĩ mũrata wakwa othe ngwenda kũmenyera ona kiugo kĩa Ngai nĩtũtũrĩte tũkĩiguĩte na tũgĩkĩte every Sunday nĩtũkaga haha ona mahoya tũgoka na arĩa mokaga Wednesday magoka na hihi wiki ndĩthiraga ũtaiguĩte kiugo kĩa Mwathani redio-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe no rĩrĩa gũkũhe challenge ngũria atĩrĩrĩ nĩ wĩkaga ũrĩa kiugo kĩu kĩrakwĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩtũhotaga kũhingia kĩra tũikarĩte Ngai nĩ nginya tũkamũmenyera ona mahoya rĩmwe tũtijugulikaga ũkaugĩte tarĩ kĩrĩa koitĩrĩ nĩmwe tũigaga Mwathani arogocwo atĩ kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩ nĩ ta gũthiĩ wĩrore na gĩcicio na nĩ njũĩ ciothe nĩ twĩrorire na gĩcicio ona rĩrĩa tuoka haha tũgĩkĩra nguo ici nĩ twĩrora na gĩcicio haha ndathondeka tai wega ndekĩra kĩrĩa Wanyabura nake ekĩra thondeka haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ta wĩrore na gĩcicio wone wĩna mbico ũmĩigi no ũtigane nayo no ũthiĩ koga gũka kiugo kĩa Ngai na kiugo kĩrĩa Mwathani atũheire mũthenya wa ũmũthĩ kĩraria ũhoro wa kũ-encourage thĩinĩ wa Mwathani na kĩraria ũhoro wa personal relationship harĩa tũkinyĩte ihinda rĩrĩ kwanja tũratũra ndagĩka ĩno kwanja tũtirigĩtwo nĩ mũtũrĩre nginya ũgakinya handũ ũkamenya atĩrĩrĩ no nginya rĩu haha ũmenye Ngai wega no ũmũmenye eta Ngai waku ti Ngai witũ rĩu eta Ngai waku na no ũmenyire eta Ngai wakwa ndambĩrĩria na kũrĩa thutha no ũmenyire eta Ngai wakwa ũngĩhota gũthiĩ kwĩrora gĩcicio-inĩ na kiugo kĩa Ngai ũrĩa watho wa Ngai ugĩte ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũgeka ũguo no ũngĩhota kũgĩa na a personal relationship with God. Noguo nĩguo twerwo ahonokirie arutire ciana cia Isiraeli Misiri na rwĩmbo rũu nĩ rwatwarana mũno atĩ Ngai atuĩkanagĩria nduma-inĩ Ngai atuĩkanĩria iria itune akĩmahonokia na akĩmaringia mũrĩmo ũrĩa ciana cia Isiraeli cia Misiri cia jeshi ya Firaũni yageria kũgera kũu ĩkiuga tũrĩkanie rĩ maĩ magĩcoka. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩwe Ngai nyendete na mwĩhoro wa ũmũthĩ tũmũmenye
na tumumenye a personal level na no tumumenye through kiugo gĩake na to kiugo gĩake gwĩka gĩake kĩratũya Bwana nĩ arogoco Samuel hallelujah Amen. thank you muno kuria chairman wa youth watu wamera kiugo kĩu watu wamera ciugo icio wega mũno kĩrĩkanĩro kĩratũra atĩrĩrĩ wa Samuel wa mbere 3 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere ũgĩthiĩ thome chapter ĩyo nĩ ũkũhĩtia setup ya kiugo gĩkĩ kana ya haha rĩu tũrahe ũhoro wa Samuel wa Daudi nĩ ũraririkana Daudi aitĩrĩirio maguta nĩ Samuel na nĩ ũramenya thabarĩ ĩrĩa Daudi athirangĩte na Saul mwathani arogocwo na ndawa ya Saul yarĩ Daudi na to Daudi tu gũtuĩka atĩ mũthamaki ndawa ya Saul yarĩ Daudi nginya arwara maroho marĩa moru moka mamũingĩrĩra ndawa yake yarĩ Daudi agoka na ngita akamĩhũra ũguo mũtu agacoka raini na agacoka raini akahorera mwathani arogocwo ndawa ya Saul still yarĩ rĩrĩa aregire kũigua Ngai ndawa ya Saul yarĩ Daudi tondũ Daudi nĩwe wokire akĩhe ũthamaki nĩgetha atindike akĩrute wĩra wa Ngai eta mũthamaki na sasa hiyo nĩ kĩrĩa mũndũ kũrehwo ũgĩthoma chapter 29 nĩ ũkũigua ũrĩa Saul ariganĩirwo nĩ Ngai na ũrĩa aneglectĩte Ngai nĩonekana nginya Saul agĩthiĩ kũruta igongona akera ndungata cia Ngai akamenya rĩu inyuĩ ona ti inyuĩ mũkũruta igongona niĩ nĩ ngũruta igongona hau no mambĩrĩirie kũranĩrwo na Ngai na makĩũranwo na Ngai mũno o akĩeragwo nĩ Samuel na chapter 28 na 29 niho Saul aratuĩka so desperate Daudi ora auma Israeli athiĩ nginya itũra rĩa Filisti no tũtanakinya haha rĩ nĩ tũrona Saul agĩkinya handũ mbara nĩahũrirwo mũno nĩ Philistines nĩ mamũhũrire mũno mamũmbanĩra tarĩu tũkombanĩrwo nĩ Kenya na Uganda na East Africa community yothe ĩkombanĩra Kenya akĩrigwo atĩrĩrĩ rĩu gwĩka atĩa nĩ makĩramanĩtwo na ndungata cia Ngai agĩciria gũthiĩ kwĩ Kalimanzira arĩa nakũrĩa Kalimanzira mtirakũmenya kama nikagugu dawa mganga kutoka akawa akimenya gũthiĩ kũu rĩu ndio no akĩmũrĩa orĩte na agĩkora mũtumia akĩmbe kĩhumbĩra agĩkĩhitha nĩgetha akĩhumba nĩ ũguo agĩkĩra macitero na makobia na makuo nĩgetha Kalimanzira ndakamenya no akĩmũria atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa akĩmwĩra athiĩ amwĩtĩre roho wa Samuel no Samuel agĩthiĩ kũrongoria roho wa Samuel na Samuel agĩtwo na akiumĩra agĩkĩmũhe ũhoro akĩmwĩra wee wanjũkĩria nĩkĩ nĩona wanjũkĩria nĩkĩ waruta niĩ nawe I think it was about 3 days old. Ndaikarire na ciana ciaku nĩ gwĩka atĩa that is the setup that we are in Saul agĩthũkana mũno na mũndũ ũrĩa athire gwetha no Daudi agĩetha Daudi akĩmũteng'eria agĩetha mbara nake agĩetha tũita Daudi no mũndũ mũnini Daudi amenya akĩũra na orĩire bũrũri wa Afilisti na agĩkora mũthamaki wetagwo Achith mũthamaki ũyũ warĩ mũthamaki wa ũmwe wa arĩa marĩ Afilistine na akĩmwĩra ũrĩa kũragĩthiĩ na aitanaga na bũrũri ũcio nĩgetha akamateithia rĩu mũthamaki ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩngũkũhe akĩmwĩria rĩu ndingĩgĩtũra nawe haha mũthamaki thire ndũrĩa taũni-inĩ yaku ĩkotangĩhe handũ harĩ kĩririkana hau nĩho tũrona akĩmũhe itũra rĩu rĩetagwo Ziklag kana Ziklag amũhe itũra rĩu akĩmwĩra rĩu wee na andũ aku ikara gũkũ na andũ nĩaikarire kũu mũno na taũni ĩno nĩ yarĩ very important ĩyo ya Ziklag tondũ nĩ gũikarire makĩria ma mwaka na andũ ake na na Ngai akĩmũrathimĩra kũu mũno na rĩrĩa aumire kũu no kwenyitĩire ndũmĩrĩri ya kũmenya atĩ Saũlũ nĩeka atĩa Saũlũ nĩakua na nĩamenyete atĩ nĩ mũthamaki ũrĩa ũgacoka gwĩka atĩa ũgacoka gwatha bũrũri wa Isiraeli na haha chapter 30 tũrerwo atĩ Daudi nĩmanyitanĩte na andũ aya a Filisti magathiĩ gũteithia Filisti gũthiĩ kũrũa so magĩkiuma na andũ ake a mbara magĩtiga atumia na ciana na magĩthiĩ kũrũa rĩrĩa mathire kũrũa
nĩ magithire na makĩrũa na makĩhotana magĩcoka mũciĩ. Rĩrĩa macokire mũciĩ mokire magĩkora matũngirwo nĩ nyũmba nĩ ndogo iratoga kũu ruins. Manyũmba manene mũno ta icio tũraiguĩra ragũire nayo tigũkĩgwa yake tigũkĩgwa ciakĩgũite nĩ gũcinwo ciacinĩtwo. Gũgĩũka ita rĩokire rĩgĩcina Zikilagi yothe na ĩgĩikara thĩ. So nĩ ũraimagine andũ maroka makenete tũkenete tumĩte bara nĩ twahotana na matimu tũtengerete andũ ta 600 matengerete ũgoka kĩrĩa gĩa gũtũnga ũkagwa thĩ no ũkambia kuga magĩkora atumia ao matirĩ kuo ciana ciao itirĩ kuo ng'ombe ciao ũtonga wao wothe ũgĩthira nĩ ciakuĩtwo ng'ombe na ũtonga wao na nyũmba ciao itũũra rĩu rĩothe rĩgacinwo rĩgathira. So nĩ ũraimagine ũkiuma ita-inĩ nĩ ũhotanĩte ũgoka ũgakora maũndũ macio ũtigire nyũmba yaku ũtigire ciana ciaku ũtigire maũndũ maku woka wakora gũtirĩ mothe nĩ mathiru. Mwathani arogocwo. Makiuga mbu na makĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩratwĩra mũhari wa 5 atĩ marerire nginya hinya wao ũgĩka atĩ makĩremwo nĩ kwĩra. It was a desperate situation. Yaani mwisho wa mawazo. Yaani mwisho tondũ ũrĩa kũ-expectaga tiguo wakora. Waka wakora maũndũ mangĩ. Maria nĩ ũrakĩimagine arũme 600 makiuga mbu. Namba 6 ya Samueli wa mbere. Daudi agĩgĩkĩnyariirĩka mũno na akĩrĩra na andũ aya marĩ nao andũ 600 makĩoya mahiga makumwĩra rĩu wee nĩũkũmenya ũtũtwarire nakũu ũtũhĩngĩce nĩgetha tũke tũkore atumia aitũ na ciana citũ na indo citũ ciothe gũtirĩ ũmũthĩ nawe tũtirakũhe. Makĩoya mahiga mamũhũre na mahiga. Daudi akĩrũgama. Daudi is desperate. Mwisho wake kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩ Daudi agĩkinyanĩrĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩire kũmũhũra na mahiga nyuguto nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaiguĩte kĩeha mũno mũndũ o mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ na arĩ yake. No rĩrĩ Daudi nĩeyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Ũguo katu nĩ ũrĩrĩte gũtirĩ kĩndũ rĩu gĩtigaire ũrona. Kĩrĩa weciragia nĩkĩo ũkwĩnyitĩra ona kĩo hatirĩ. Mũrata ũcio weciragia nĩ wĩra ũcio ũngĩkũnyita ũguo kwa kũrũgamia. Onake ndarĩ ho. Wanakinya hau kanitha hakinya. Mũndũ ũrĩa ũrorera ũyũ agakorwo na ndarĩ. Arakwĩra wee nĩ ũkwĩbanga. Maciatwĩra tũbaba waramũheaga karũgano. Hĩndĩ ĩyo kĩarĩ kĩeha no rĩu mararĩ magatheka atĩ baba wakinyire handũ hĩndĩ ĩyo ararĩ ICU akĩigua rĩu ũhoro nĩ wathira atanarĩkia ũhoro rĩu kinya handũ ũkiuga rĩu nĩndetĩkĩra atĩ agĩkũnja guoko gwake akĩĩra Ngai Mwathani ndagũthaitha ũnjiguĩre. Nokorwo aingĩ itũ nĩtũkinyĩte hau no ndĩrenda gũkũrĩka njiguĩre atĩrĩrĩ nĩ kahinda gaku rĩu gakũrũgama ta Daudi wĩre Ngai Mwathani we kwĩhokete. Mwathani we ũndwarĩte ũkanginyia haha. Mwathani we ndarehirwo haha ngĩonio nĩ aciari akwa atĩ ngũhoya we Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Niĩ rĩu nĩwe ndogera. Niĩ rĩu nĩwe Bwana asifiwe. Daudi akĩrũgama akiuga nĩ Ngai wakwa. Haleluya. Ngai wakwa mũhonia wakwa wĩha. We ũheaga gĩa kũrĩa wĩha. Mwathani arogocwo. We ũnyitithanagia na ũkarũgamia family wĩha. No nginya tũkinya handũ tũmenye na tũnyite Ngai eta Ngai
our personal God, personal relationship now. Na ukoro hana chanda na Petro ule toa fitiri. Bwana ni roho Yesu. Amen. Kutire kitu kitika. Kutiari ona ki. Ona Daudi akihinya. Ara hinya atakumenya kule atumia atumare. Bwana ni roho Yesu. Amen. Doeka hinya atakumenya kule asiana ile. Ara hinya atakumenya kule atumia na andu akiothe mari. Ni rai majini arume magana matatu. So kama ma rurire ruria rwake thutha wao. Ara hinya atakumenya. No ara hinya niki ni tondu ni wi Ngai uria aki. Bwana asifiwe. Amen. Ni wi Ngai uria ehokete. Ni wi Ngai uria etikiti. Ni wi Ngai uria wamuhotanire itaini riria mai. Ni wi Ngai uria wamuhonokirie na riria aigiriti ni Saulu nigetha munini. Ni wi Ngai ucio. Ngai uria wamuteithirie na Ngai uria wamuhonokirie kuma kwi ndunga riria arithagia roru rwa ithe. Akaririkana haria Ngai amurutite na maundu maria Ngai amuhotanire akamenya ona haha ri hatire kindu gutoru ni njihokete Ngai wina hinya. Hallelujah. Hatire kindu tondu niramenya Ngai ndete atuikanagiria ndumaini awakundehera kindu. Hallelujah. Amen. Hiyo climax ya Daudi ironania ati maundu maria mothe twaciragia nimo kana Daudi aciragia nimo matiari mo. Ukihota atia gukorwo wina a personal relationship na Ngai ndimwirire haria twambiririe ati no wikikirire kiugo giki ukihire thiini wa ngoro yaku nigetha riria kwahiuha muno kiria kiri urumukaga no kiugo kiu na no wego cio urumukaga thiini wa ngoro yaku kiri kono kiraiga Daudi arikia kuhe hinya thiini wa Mwathani ndaikarire ndathire na mbere na kuria nigukira okiri aikora ndungata ya Ngai muthenjeri Ngai akimwira negera ebodo negera ebodo akimunegera agikira ebodo ya nguo iria tugatirire kira akikira na haro keheri akira Ngai we Ngai wako Roi mukinyanira muthenjeri Ngai ikara hare no ni athie mbere ya Ngai ehumbite uria kite atia tumwe Mwathani andu aya ingi marumirira ri nikunyita indo citu na andu akwa nikumona indo citu nikumona nikucina Ngai akiuga marumirire ambia kimuria kiuria Ngai ndimarumirire Ngai akiuga marumirire akiuria Ngai Mwathani ndamarumirira ri indo citu ri nikucinyita na ndicicoki Ngai akiuga gutiri kindu ona kimwe utekuona akira jeshi yake ni hivi Mwathani arogoce ona hindi ugwikuru muno umenye ni hindi wewe sasa no kiria kirageni ni ati Ngai akwira ruthi Mwathani arogoce gutiri kindu utete itegucoka Bwana asifiwe gutira ni kandi wira ucio na niwe mwabutirwo bio no horo githira ni sawa ati akomaka wira ta ucio. Hallelujah. Ngai ndarikitie wira Mwathani arogoce na Ngai ndekurikia wira na ithuĩ nĩ ũndũ wa korona. Mwathani arogoce Ngai ndegũtũkinyia hau Ziklag hau nduru-inĩ ĩyo ndegũtũkinyia kũu ũguo ũguo Mustafa Sani tũthikĩtie andũ aitũ. Mwathani arogoce Mustafa Sani tũthikĩtie andũ aitũ gũkũ andũ aitũ no kotia andũ anyu thikĩte nĩ ũramenya andũ arĩa tũthikĩte haha andũ a bata andũ hega. Hallelujah. Ngai ndegũgũtiga hau kaburi-inĩ ũrũgame wanjie kũrĩnda hau nĩ ihinda rĩa gũkĩra pasu. Hallelujah. Amen. Dieu na nikukwĩgwatĩra na gũtirikĩria kwa ndakĩrĩ. Amen. Kira jeshi nĩ ũkĩra ona mũrĩa hũtu ũguo mũrĩa hũtu ona mũrĩtwo nĩ hinya ũguo mũrĩtwo nĩ hinya nĩ hĩndĩ rĩu tũkũruta wĩra na tarĩtekatete I want to challenge all of us nĩ hĩndĩ rĩu tũkũrũgama ũkĩra ũrĩa tũrũgama na tũkũrũgama tukimenyaga Ngai ũrĩa twĩ nake. Amen.
mwathani arogoco tukuroma tukiuga mwathani we ni uratuhotania gutire hindi ira desperate hindi ino turahoya uguo nginya atindikoni riu ona ni uretigĩra nginya kumuhurira it was so desperate ona turaikaraga uguo wa malavu na members wona mundu wa kanitha ino gikuhurira thimu karibu muno ni iguoya kana tutinaikara hau haleluya tutinaikara hau no tuhete hinya mwathani arogoco na ni tugutura haleluya na next year tukamena tukathurana na tuthurana miaka iyo ingi yothe na tuture nginya tuiganie tondu ngai uria twi nake ni ngai wina hinya ni kuri andu tata tukanana guthii gwethete uguo aria manakinya ihinda ta riu na aria mamenyire ngai no ni kuririkana riria Abraham aheo mwana Isaac Genesis 22:5 Ngai akimwira Abrahamu wiki mwana uyu ndirakuheire uyu Isaac Ngai akimwira Abrahamu uriku uyu kana Isaac korwo Ismaeli ni akiambia kumwethereria nyama uyu ni uyu urakuheire uyu na mutumia wake uyu ucio uthie umurute no kada tigana nayo Abrahamu ucio ni mwaki atuwaijira ati akaithie niguo waigai ukahaiza kibwirira ngo kirafunda na kira jamba igiri ciake cia wira after kuithatu akiona haria ngai amwirite athie akaruta igongona kirima kia mwiri kirikana kiratagate Ibrahimu nilionire haria ngai amwirite akirugama akira ndungata ciake anake aria okite nao ikarai haha mukigatira haha ikarai haha nie na kimwana giki tuthii tuka ngai wangu amen nikuri anake metabo Shadrach, Meshach na Abednego tukumana ni kuri anake acio no mari na ngai mete anake mwathani roho amen Nebukadneza amera muhianano wakwa na atuga bũrũri ũcio wothe ndikanaigue magĩthiĩ na mbere ona kũhoya ũrĩa manire ona mareho mbere ya mũthamaki mamwĩre mũthamaki tũtigũtinda tũgĩtwarithĩtio oro ũguo atĩ anga ciathire atĩ njĩkire ũguo tondũ ng'ani anga nĩanjĩrire ĩhĩ nĩ Shadraka wĩkire ĩhĩ nĩ Abednego wĩkire mamwĩre mũthamaki wĩigue wega ithuĩ tũtireka atĩa ĩna mĩo mĩhianano ithuĩ ngai ũrĩa twĩkaga atĩa Nebukadneza agĩka ũndũ warĩ ũrimũ mũno no warĩ kũringana nake warĩ ũndũ wonaga rĩu agĩakia mwaki ũcio maita mũgwanja anake acio makĩonagĩra na maitho andũ ake na fans he hĩndĩ ĩmwe twendaga gũthondeka ngĩo tuona mũrũ-inĩ twa department ya reke ngui tũgĩakia mwaki ndakũra ndũgathake na mwaki wakĩtio maita mũgwanja tũgĩkĩra nyamũ ya kũhuhĩra ĩno mwaki ũcio wakanire tũkĩũra ũgĩcina mabati ũgĩcina kĩtondũ ũramere nĩ ingini nyamũ nĩ cuma ũramere ũgaita cuma hau gĩkahana ũcio tũgĩakie kandere yakagĩa-rĩ akĩoa ithuĩ twĩnabitha tũrũgamĩte hana andũ a department ya CCS tukĩoha makunia gũkũ maihũrĩte maĩ nĩgetha ahote gũthiĩ harĩa aikie nyamũ ya kũmera cio ici tũrugaga nacio ĩmera nĩgetha ũcũrũ ũcio ũrutwo harĩa mwaki-inĩ ũitĩrĩrwo handũ mondi-inĩ nĩgetha ume hana ndĩrenda gũkwĩra atĩ ndũganake na mwaki ũcio wagwatirio maita mũgwanja ndiũgĩcina ndiũ kana he kĩndũ gĩgĩtigara angĩkorwo nginya Nebukadneza eciragia atĩ rĩu aya rĩu no nginya andũ arĩa mamagaririe-rĩ makĩamba makĩhurio nĩ mwaki acio magĩthiĩ arĩa mamaikaria makĩhurio harĩa Nebukadneza ona magĩthiũrũrũka kũu it was a crisis no rĩu anake aya nĩ mamenyaga ngai ũrĩa metĩkĩtie atukanagĩria nduma-inĩ oka mwathani arogoco nĩ ũraririkana Danieli onake agĩgĩthiĩ no tondũ nĩoĩ Ngai wake kĩra mũthamaki
Pero itu jikir ni ona hade. In fact mai ona hade ni dia na dia. Baik ni gua kon pesa gua kau ingat. Ni ona dah aku ni. Kita mai aku dah dah kata. Kaya kon. Ina gua ingat ya. Meru. Mana ni roh. Amen. Horo aku menyagai. Eta personal level. Nunggu itu tinggi. Torna tu ibu tengah. Ibu ada tu tak kena ini. Muli ibu terhari ada muli orang. Ada muli orang kini. Orang kini aku nak. Wau mera. Ada sih. Wah. Mana dia roh. Ha ni kai. Jangan lupa mula ikut kalau orang mera. Ni orang kini dah ada nagai. Nagai kita nagai ni arah jiwi. Mana dia roh. Jadi aku ada kamu. Wah ini ni mana. Punya mata ni kiri, mana kuma hari tu orang nanti. Nak ni aku orang ni, aku victory, aku ini mana ni, aku shock dia, aku shock dia, oke. Di mana kau ada orang ada tahu, mana ni orang tu, dia orang mahita. Ni orang mana ni orang aku ini, ni mana ni orang aku orang aku menjaga itu, aku tidak nak aku menjaga wega, aku tak nak. So no punya tu menjaga. Eta personal level, eta personal way, negara. Tuhan koroma, na Tuhan kotorannya, na Tuhan kena kita itu. Kirimita. Mana ni orang? Amen. Ini juga orang yang berkata. Amen. Dia kuat itu. Oka menyati gay, dah dikurut aku yang dia kurut. Tadi kan kalau kaya oki. Tadi kan aku kini, kaya ini orang aku aku kini haru orang mono, mana nama mai dia itu mono aku tiga kakak yang unjust. He's not unjust. To leave you, to bring you this far, nak tiga. We need to stand up. Nak tiga mana? Gay, romanya dagi kata, dagi tiga. Aku orang mono, aku kau jadi dagi. Orang kabar aku ni aku ikut. Haru ni orang yang tak betul. No, aku tu tiga lagi. Itu kalau ini naga personal level. Eta gay mo ni apa? Gay mo hei, gay mo kirinya, gay mo giteri. Mana ni roh bos? Personal level. Itu. Oh
Ngai witũ rĩu nĩ rĩũa witũ Ngai. Na no tũhoe Mwathani Ngai tũkũmenya ũguo twĩna ruo rũu Mwathani. No tũkũhoe Ngai witũ tũkũmenya tu na mana ma Mwathani ũguo tũcigo icio ciathiĩ Ngai. Nĩgetha Ngai witũ tũhote gũtũũra mũtũũrĩre ũyũ mũikarĩre wega waku Mwathani. No tũhoe atĩ rĩrĩa kwahiũha mũno na rĩrĩa kwarituha mũno Ngai, ona rĩrĩa gwakana mũno Mwathani Ngai ithe witũ, rĩrĩa mĩĩrĩ yatura mũno Mwathani, rĩrĩa Mwathani twaga mbeca, rĩrĩa wendo waga, rĩrĩa Mwathani arata maga, rĩrĩa ũteithio waga Ngai, no tũhoe Mwathani kũririkana ũguo Ngai, atĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema, atĩ gũtirĩ ũndũ ũtangĩka Mwathani nĩgetha ũtũteithie, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩgetha ũtũhonokie, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nĩgetha ũtũhe kĩndũ tũthiĩte mũno na kĩu tũrahoya mũno Mwathani. Tũgũtia na twagũcokeria ngatho tũririkane ũmwe witũ na arĩa me mũciĩ. Ngai witũ andũ arĩa aitũ Mwathani marwarĩte Ngai, andũ arĩa Mwathani me mathibitarĩ-inĩ mena ruo Mwathani, andũ arĩa Mwathani me ICU-inĩ Ngai, andũ arĩa Mwathani Ngai me oxygen-inĩ Mwathani, andũ arĩa Mwathani Ngai makinyĩte mũico wao, Ngai witũ matũmĩre ũteithio waku Ngai, Ngai witũ matũmĩre hinya waku Mwathani, matũmĩre Mwathani ũhonio waku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũmwe witũ Mwathani pointi ĩrĩa ũtũrehere ũteithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na mũriũ Jesũ Kristo Mwathani tũtũũre. Twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũrehe mĩhothi na nĩ tũkũina rwĩmbo namba 154 rĩrĩa rũinirwo nĩ praise and worship ndaririkana twĩ Sunday school no mũhaka tũkĩinire rwĩmbo rũu na ngũmũria mwĩtĩke gũkĩra twene namba 154 kiro Elizabeth kiro 154 Ngai Jesũ nĩ mwega atĩa mwĩtĩkĩre nĩgetha turehe mĩhothi itũ. Hii Jesũ ti mwega? Ĩĩ nĩ mũtũkĩre twene rwĩmbo rũu. Ai Jesũ nĩ mwega Yeah.
Mwathani nĩ tũhete indo nyingĩ mũno Ngai. Mũno Mwathani na rĩmwe ona tũticionaga Ngai. Na ici nĩ imwe cia indo icio tũhete twaruta nĩgetha Mwathani irute wĩra waku Ngai. Tũgũthaitha ũciamũkĩre Mwathani gĩthiĩ kũruta wĩra waku mũthamaki witũ, gĩkũria ũthamaki waku Mwathani Ngai. Wĩtĩkanie tũrathimĩre mawĩra maitũ, tũrathimĩre mĩciĩ itũ, tũrathimĩre maũndũ maitũ mothe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩtwagũtĩana twagũcokeria ngatho na tũigana wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na makĩria tũteithie Mwathani nĩgetha tũkũmenye wega nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku nĩ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tumukumie Yesu Kristo. Mwathani Ngai arogocwo. Haleluya. Aithe tũtikĩgunĩkĩte no twĩrire gũka. Mwathani akumio. Ona tũtingĩrira gũthura thuri ĩrĩa tũrathuria kanitha githĩ tiguo ĩ. Ũmũthĩ kwĩna kanitha cina crisis. Arĩa matongoragia bishop nĩ kuuna aronire amo matongoragia ona matiũĩ Jesũ ũcio weta pasabodebo koguo mũndũ no akwĩra ũrĩa angĩkwĩra na no athiĩ kũrĩa guothe angĩthiĩ. Rĩu rĩrĩa twagĩkinya na archdeacon tũgĩkĩgaywo na rĩu maĩ ma nyambura tũkĩrĩ hau twagayĩtwo nawe kũrĩa Sunday school na rĩu ũkĩmenya nĩngĩthire na ũhoro ũkiuma mwega tondũ ndĩkĩmekire ndĩroka na thithiguiti tũkĩoĩ maitũ nĩwe ũkuaga kĩondo koguo ũkĩmenya ũhoro ũcio ona nĩtũgwetereire tũgĩkĩgaywo ũguo na githĩ ũhoro ũcio ndũrakĩrĩ mwega nĩmuona no twĩke tũũndũ. Thank you mũno brother Chiefs nĩ tondũ wa gũtũhunjĩria wega niĩ ndĩrĩgaga ũguo nĩguo ndiamwĩrire kiumia ĩyo nĩ Ngai rĩu mũreke ithuĩ arĩa tũthoma notices tũgathoma arĩa matongoragia ta nyina wa Caleb chair wa Mother magagĩthiĩ na mbere na mahunjagia Pius magathiĩ na mbere na arĩa mainaga ta nyina wa Peter magathiĩ na mbere kũina. Mwathani akumio ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega. Notices iria twĩnacio ti nyingĩ no nĩ njega nĩ tondũ tũgũcihoera. Set 4 makiri maragĩa na mũthenya wao no nĩmekwĩrwo tondũ nĩmekwĩrwo rĩu rĩrĩa megũka nĩgetha matongorie na meke maũndũ ta ũrĩa ithuĩ twekire cell 1 ũrĩa mekire, cell 2 ũrĩa twekire, cell 3 na rĩu cell 4 nĩo makatiriho ũhoro ũcio na ningĩ nĩmekwĩrwo mũthenya nĩ archdeacon tondũ nĩarenda gũthiĩ akĩriũkagia iheo cia andũ ingĩ iria iragĩte tũkomete. Time cards tũraciona kwĩ wabici angĩkorwo ndũrĩ namba yaku ya membership ũngĩmĩona tu gwĩ secretary na tũratinde tũkiuga ũhoro ũcio ona angĩkorwo nĩ atĩa wĩkaga nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ andũ moigaga nĩ memba a kanitha no rĩrĩa thĩna woka na rĩrĩa mawega moka ithuĩ nĩguo menyaga gwĩkĩ gwĩ kanitha. Rĩu ũkĩmenye maũndũ maya ũrona tũgĩka rĩrĩa cero yerwo ĩtongorie nĩtũramenya nĩa maratongoria nĩa mareka maũndũ acio nĩ wene cero acio nĩ wene kanitha. Rĩu nawe no mũhaka gũsupport kanitha waku na gwĩtĩĩra kanitha waku kandi yaku kũmĩona gwĩ secretary na ũhoro ũcio ndũrĩ na nganja na nĩ ũhoro tũrarũmĩrĩra na njĩra njega. Youth Sunday ĩgakorwo kũ mũthenya wa kiumia nĩ mũthenya wa kiumia kĩa andũ ethĩ na nĩ tũkama support na tũgakorwo na gĩthomo kĩa joint service tũkanjĩrĩria thaa 3:30 koguo mwĩtĩkĩre gũgoka nĩgetha tũ support andũ ethĩ nĩ tondũ wa mawĩra marĩa makoragwo namo ma mĩbira ma mĩthiĩre kwenda gũthiĩ kuona maũndũ o ta ũrĩa wekaga we wĩ mũnini. Ta rĩu mũndũ akĩnjĩra ngahanga kenyina wa Karugu akĩrĩme thukuru kiumia kĩgima tondũ mwĩrĩ naguo nĩ mũgĩkeka. Koguo rĩu haha tondũ nĩ andũ ethĩ mwĩtĩkĩre tũgoka tũmasupport mweri 12 nĩgetha maũndũ mao maikare wega na indo citũ na nĩgetha department ĩyo yambere kũheanwo. Bishop ena kĩndũ areta extra mile envelopes gũthiĩ gũtwarana na mũbishopu nĩgetha kahinda karĩa gũkorwo thĩinĩ wa tamu ĩno maũndũ marĩa ekwenda gũtiga akinyanĩria. Kanitha ĩna maũndũ maingĩ mũno koguo na nĩ orĩngĩ o mũmemba kũngĩhotekeka athiĩ nake na ciringi 1,000. Koguo kandi icio ciĩna Elizabeth na arĩa matoete mwĩtĩkĩre gwĩka ũguo. Na rĩu mũthenya wa gũcicokia tũgacicokia mũico wa mweri
ũyũ tũrĩ rĩu mweri 29 nĩguo tũgacokia mbaca icio ciothe nĩgetha archdeacon tondũ iratwarwo kĩ archdeacon arĩ kanitha witũ naguo ũgakĩrũga archdeacon witũ agakĩrũgama na mbaca ciake iria ciothe oire anengere mũbishopu nĩgetha akĩhote kũrĩkĩrĩria kĩoneki kĩrĩa nakĩo nĩ tondũ wa diocese ĩno. Archdeacon hamwe na timu yake ya pastoral no ĩrathiĩ Julius marathiĩ tu makĩũragia andũ arĩa mangĩthoma mathomo arĩa mangĩtongoria na arĩa mangĩka maũndũ maingĩ mathiĩ na mbere kuona evangelist Julius na rĩu evangelist nĩ njĩ no ũragĩthiĩ ũkĩonaga iheo na rĩu nona kĩa Pius nona kĩa Mama Caleb na angĩ me gũkũ arĩa mathomaga wega mũno ta mũthuri haha ũyũ kinya nĩ ahoya na roho rĩu maũndũ macio na ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega mwathani atumio tũgĩka ũguo koguo nĩ wega kwĩra mũhunjia ũrĩa we ũngĩkĩra kanitha waku ũhoro ũcio nĩ mwega na we nĩ ũrekĩmenya harĩa ũkĩrĩ. Nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo na mũndũ wĩtagwo Reverend Canon Professor Gagalo wĩka Assistant Bishop wa All Saints Cathedral Diocese kũrĩa Nairobi na nĩ mũthenya wa kiumia wa mweri 19 naguo mũthenya ũcio nĩ tũrĩtio na kwaya itũ nĩ gakorwo ĩkĩina kuo mũthenya ũcio na nĩ mahetwo special invitation koguo kwaya itũ ĩkĩrĩ hau na nĩkĩo nyina wa nduta nĩ mũnyitĩte biũ tondũ nĩ mũkĩũĩ ũrĩa mũgathiĩ mũgĩcemania na andũ arĩa makinaga kũrĩa Nairobi mũgakĩina biũ nĩgetha nake Galgalo witũ agakĩigua nĩ atwarĩtwo githĩ tiguo hii na no ũheane kĩheo gĩaku nĩ wega kuuga ũguo mũndũ agĩtuĩka mũbishopu nĩ eragwo ongera githĩ tiguo nĩ eragwo heko githĩ tiguo koguo mũgĩke ũguo na tũratũma andũ a kwaya nĩ ona hamwe na archdeacon nĩ tũrĩ magathiĩ tondũ ũhoro ũcio na nĩ mweri 19 September. Confirmation service this time round thĩinĩ wa ndina rĩno itũ na mũthenya ũyũ ũgakorwo wĩ wa kiumia na tũgakorwo haha nja na mũbishopu na ndina hii tũgĩkoragwo na makanitha matatũ na wakana-rĩ nĩ mwana ũrĩa waciarirwo nĩ kanitha witũ wa Tigoni tũgakorwo na kanitha wa Karaji gũkũ tũkorwo na kanitha wa Tigoni na tũkorwo na kanitha wa Riara na tũkorwo rĩu na ingĩ gũkũ All Saints. Rĩu bishop agagĩkorwo gũkũ rĩu mũkĩharĩrie mũke ũrĩa mũbatiĩ gũka kĩwanglikana rĩrĩa bishop aroka atumia matha mekĩraga kĩ nguo cia kĩ cia matha nĩgetha agĩkwo address akamenya ũmwe mwana wĩikarĩte hau andũ a kayo arĩa mekuo magoka na black and white tiguo tũgoka na Pius tũgoka na tai bwana Kago ũkeoha tai wega nĩgetha ũkamenyeka ũyũ nĩ Kago ũrĩa wa kama koguo mũgĩkĩre mũndũ aikare ũrĩa batĩ gũkorwo aikarĩte andũ a brigade magoka na nguo ciao cia brigade ũguo nĩ mũndũ aroka thĩinĩ wa parish kana thĩinĩ wa igongona o rĩothe rĩrĩa bishop ekĩrĩ kuo. Mũthenya wa 3rd of October nĩguo tũgoka ta cero ithuothe ũrĩa ndamwĩrire kiumia kanitha ũkoretwo wĩ hatĩka-inĩ ithuĩ tũtirĩ twakinya ta haha handũ ha gũka atĩ nĩgetha tũteithanie kũrĩha quota nĩ kĩgeri kĩrĩa kĩheanagwo thĩinĩ wa diocese nĩgetha gĩkahotithia mũbishopu kũrĩha maũndũ marĩa mothe mabataranagia thĩinĩ wa diocese. One, ĩrĩ mĩcara ya atungatĩri na andũ arĩa matungataga. Rĩu kanitha witũ ũrathondekire mũthenya wa kiumia kĩa mbere kĩa October nĩguo tũgakorwo na all cells tũgĩcokia ngatho na tũgĩũka na indo citũ na o cero ĩrerwo yũke na ciringi 200 merĩ o cero na ticio ciĩthĩ nĩ ũrĩa Ngai ekũmũhotithia na ithuĩ nĩ tũhingĩtie mbia icio cero 1 tondũ mũkĩũĩ kũu nĩkuo Ngai aikaraga. Cero 3 nĩ mũĩ tũtingĩaga gũkorwo twĩna mbia icio
tondũ ithuĩ twĩna kaitũ ya kanitha ũrĩkũ ya kanitha ũrĩkũ cell 4 nĩ njũĩ mwacemania icio nĩ ikũhinga tondũ mũrĩ andũ mũkoragwo mũigana mũno gũtirĩ cell ona ĩmwe cell 2 ithe kũu tiguo hinya ũkĩrĩ na mugaga ti wa ndũndano rĩu mũkĩmenya ithuothe turenda gũgakorwo na makĩria ma 1,000 1,800 icio nĩcio tũtigĩtie thĩinĩ wa diocese nĩgetha tũrĩkanie na quarter na gũtirĩ andũ mangĩhota gwĩkĩra kaũndũ na kamwe thĩinĩ wa kanitha mũtingĩkaga nĩ development mũtarĩkĩtie quarter ona tũtingĩaga gũkũrangi ona tũtingĩkate ona tũtingĩrĩa gũtirĩ ũndũ no mũtũngĩhota gwĩka tũtarĩkĩtie quarter mũgagĩũka mũsupport chairman arĩa mwĩ nao thĩinĩ wa cell nĩgetha tũkona mbeca icio mweri 3 wa Oktoba nĩguo tũkarĩkie na nĩ mwakĩigua kũrĩ andũ marĩkĩtie cell 1 mwathani akumio nĩguo menyeke ibaku wega naguo mweri 12 mweri 12 wa kenda nĩ mũthenya ũcio wa kiumia ũcio twĩna Sunday Archdeacon akenda kũmeet na all cell leaders na committee ao mũthenya ũcio wa joint service nĩgetha tũbange ũrĩa tũgeka mweri 3 wa Oktoba koguo mweri 12 ikiumia gĩkĩ kĩroka cell leaders na atongoria anyu arĩa mũtongoragia mũtikanatĩre kanitha mũthenya ũcio na ũrĩa wakĩremeka mũhũrĩra thimũ mũgoka nĩgetha Archdeacon aretana rĩmwe andũ makaga gũka mwĩtĩkĩre tũgoka nĩgetha tũigue mũrĩithi witũ ũrĩa arenda gũtwĩra mweri 12 twarĩkia service immediately twarĩkia service ĩyo ya joint all cell leaders committee members nĩ magacemania na Archdeacon nĩgetha tũmenye the way forward ya mũthenya wa mweri 3 wa Oktoba na rĩu andũ ethĩ arĩa me gũkũ arĩa mwĩkuo mwĩtĩkĩre gũtithia nĩ kũnyandĩkĩirwo haha mwĩtĩkĩre gũtithia thutha wa gĩthomo rĩu ũrĩa kuga na timo mũnini mũno ndikana tũkorwo na mũgeni wĩ gũkũ tondũ ithuĩ nĩtwendete ageni na kanitha wongererekaga nĩ kũgĩa na ageni he mũndũ mũgeni kana mũndũ wĩrĩga tene ũngĩenda kinya gũcokio gĩathĩ maũndũ ma mũthemba ũcio he mũndũ wĩrĩga tene na mũgeni ũmwe karibuni waihũrĩra gĩathĩ geithia kanitha amen. Jina ni Muthoni Mureithi kutoka Kajiado County. Huko Kajiado na hudumu SK Diocese of Kajiado. Na walitumana salamu kwa wanajua tunakuja hapa. Kwa hivyo msalimike. Amen. Muhuri. Praise God. Amen. My name is Mary Wanjiko Wagarudu from ACK Emmanuel Church, Kebecheko, but I'll be fellowshipping with you. Amen. Nenda kuiguo. Kuiguo kumpeni people's warden. Tuosi wa Kebecheko ikara kukule sero la olimu. Unaishi wapi? Osi no asembiri motikamwe sero nende kanitha we wasembiri we na karibu sana ni mundu atasi maramenya kuria moimete na mundu akoiga no cio wa Kajiado ni ndĩreciria ya kwĩna mũcemanio wa gacoki bado Kajiado gũkũ kwĩna ũgacoka arabanga no nĩ mũrĩki ũmenya mahinda maguo wakinya Ngai amũrathime gĩtagwo Peter na ndĩ mũhoro Kristo nĩ mwathani. God bless you. Mwathani amũrathime. Mũthigĩrĩrie
tũrageria gwĩka maũndũ marĩa tũhetwo nĩ thirikari na iria gũtũteithia na twĩke wega. Ũguo twakinya mũico wa gĩthomo Ngai amũrathime. Kũrĩ evangelist tũgĩthiĩ na mahoya nĩgetha tũkorwo Tũrũgame. Tũhoe. Na rĩu Ngai nĩ moko-inĩ maku tweheana. Rĩu twakinya mũico wa gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩgũthaitha mũno makĩria ũtũteithie nĩgetha tũkũmenye na tũkũmenye kũna, na nĩgetha tũtuĩke a kũgerera njĩra icio ciaku Mwathani, na nĩgetha tũtuĩke wa gũtũtwaranagia mbara ciothe iria ingĩũka njĩra-inĩ citũ. Ningĩ Mwathani nĩ tũreheana ona wiki ĩno yũkĩte, tũkerekereria moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ maũndũ marĩa twĩkaga o mũthenya, wĩtĩkĩre gũtũgitĩra na wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Rĩu Mwathani mwega na mũtũũra muoyo, tũrathime nĩ twagũthaitha wega-inĩ na thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia. Naguo wega thank you mũno. Achirikwa ũmũthĩ gũthomete kũrĩa Nyatarani, nake Reverend Gambo egũthomete kũrĩa Ngong'u, nao nĩ leaders aitũ othe me kũrĩa Kagira. Nĩ wega mũmenye ũguo, na nĩkĩo tumana athuri a kanitha nĩo moka na maũndũ mothe. Athuri a kanitha nĩ twacokia ngatho. Ngai amũrathime. Kaũndũ kamwe tu kariganĩra nĩ atĩ Ndero nĩ mũtongoria wa Cell 2 akoretwo atekũigua wega, no Ngai nĩathiĩte akĩmũhonagia na akĩmwĩkaga wega, na rĩu mũrorio andũ a Cell 2 mwĩtĩkĩre tũgacemania gũkũ Sunday thutha wa gĩthomo kĩu kĩa Daily Service. Andũ othe a Cell 2 mwĩtĩkĩre mũgoka tũcemanie nĩgetha tũhote gũkĩbanga ũhoro wa mweri ithatũ. Ũguo nĩ mũtwĩra mũmenyithie nĩ atongoria a Cell 2. Gĩtagwo Wanjiku, mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Niĩ ndĩmũĩ na akaũmenya mũno makĩria tondũ nĩaikarĩte ngoro-inĩ yakwa na akamwĩtĩkĩria atongorie mũtũrĩre wakwa. Kũu nĩkuaga ngonyike mũkũra tondũ ndaga kũmũra gũkũ thĩ, onake igũrũ rĩakanjonokera na ndakanyũmũra. Koguo thengi mũno nĩgwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ ithuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Rwĩmbo rwitũ rwa kuuma nĩ rwĩmbo 294 gũkinyũkia o kahora. Ĩkĩrai kũrũgama nĩgetha tũrĩke service.